Three. Ikundi itiganĩte cia gũtungata mũingĩ kuma Nyandarua, Laikipia na Nakuru itũnganĩte taũni-inĩ ya Nyahururu gũcirĩra ũrĩa mabatie kũnyitanĩra na gwĩkĩrana hinya nĩguo kũrũga moritũ marĩa makoretwo namo. Kuna furaha sana kwa sababu huu mwaliko unaegemea sana pia Uafrika wetu, Ukenya wetu unaongea kuhusu a call for Harambee, call to unite. Guteithĩrĩria arĩa matehotete na kũrora mathĩna ma group iria tugaga nĩ vulnerable groups ta atumia, ciana, communities iria citiganĩirio mũno, andũ arĩa marĩ mawathe, marĩ na wathe. Tutiukite ta competitors, tukite nigetha tunyitirire thirikari tondu maundu maya mothe tureka ni maundu maria thirikari yagiriirwe guka. Koguo tukite ta partners nigetha tuteithiririe thirikari gwika maundu maya. Thutha wa kũrũgamio kwa ũteithio wa na nja wa kĩmbeca ũrĩa mamũkagĩra kuma bũrũri wa Amerika, ikundi nyingĩ nĩ iremetwo nĩ gũkinyanĩria motungata macio. Makĩaria keheri-inĩ ga kĩgomano kĩa ikundi cia gũtungata mũingĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, mahinyĩrĩirie bata wa thirikari kũhanyũkia watho wa kũnyabara ikundi ici itemi-inĩ rĩa kũrũa na arĩa moyaga mweke ũcio gwĩtongia. Tugaga atĩ angĩkorwo ndũrĩ na gĩkĩ, wĩna kĩrĩa kĩngĩ. Ona kwĩragwo atĩ angĩkorwo rĩngĩ ũtoĩ kũbĩra, nĩ kũhoria. Na koguo rĩ, nĩ tũkũria o mũndũ o mũndũ amenye nĩ kaũndũ karĩkũ angĩka na angĩkĩra community. Makorwo na kindu kiretwo act of parliament ĩrĩa ĩgũ coordinate mawĩra mothe mararutwo nĩ andũ aya magwĩtwo social workers, na nĩgetha also tweherie andũ arĩa maraingĩrĩra wĩra ũyũ makeĩta nĩ social workers na ti social workers. And disability is not just because of person has disability. They are part of the vulnerable groups, and what we are working mostly is to ensure that we have inclusion. Inclusion is uniting people together. Gũkĩrĩ ũguo, morĩtie ũnyitanĩri wa thirikari na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo ũkinyanĩria-inĩ wa motungata kũrĩ mũingĩ, kuona kũrĩ na andũ aingĩ mahatĩrĩrĩkĩire kumanagia na moritũ ngũrani. Ngĩriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Spiritually, economically.